Igongona-inĩ rĩa mathiko ma Josephine Wambui Kamotho thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru nĩkuo mũnini wa President William Ruto na kĩhĩri kĩa atongoria na ateti mauma na ũteti wa marĩa marathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ weyumĩria na njĩra nene na mĩario ya seneta wa kaunti ya Narok Ledama Olekina ya kuga gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũtongoria kaunti-inĩ ĩyo atarĩ na kĩhumo gĩake kũu yatũngio ũng'etheri mũnene nĩ Ruto. Hii Kenya tutasimamia na Kenya itakuwa moja na maendeleo itaenda mbele. If he is really a leader, kwa nini asimwambie Ledama, mimi ni kiongozi wako but I condemn you? Ruto akiuga atĩ ĩmwe ya mĩeri ĩrĩa ĩrarekererio makĩria ĩgiĩ riboti ya BBI yumanĩte na gũkorwo ateti matirĩ na ũmenyo mũiganu na ũguo oria mĩcemanio ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya gũtwara BBI matũra-inĩ ndĩkahũthĩke harĩ kũgayũkania bũrũri, mĩario ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ gavana wa kaunti ya Nakuru Lee Kinyanjui. Na hii BBI meeting, if you know you don't stand for unity, if you don't stand for coexistence, this will be the wrong venue for you. Kĩhĩri kĩa ateti arĩa mauma igongona-inĩ rĩrĩ onao makĩruta mũgambo wao wĩgiĩ riboti ya BBI na mũmbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri akiuga atĩ we ndaranyita mbaru riboti ĩno o nginyagia rĩrĩa President Uhuru Kenyatta na mũnini wake mareta gĩikaro kĩa ambunge othe a Jubilee na kũnina ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho gũkũ mĩrũgamo ngũrani ĩkĩonanio nĩ ateti arĩa megwĩkinyĩtie gũkũ. Sisi tunataka tuishi kwa amani, na vile mzee wa Wainaina amesema, wakati vita ilitokezea hakuna hata mmoja ambaye anasema ilo gari, ile ng'ombe, hiyo nyumba, ile shamba nilipata kwa sababu ya vita. Vale muweke kwa taarifa sawasawa, alafu tuitane, nyinyi muitane mkutano ama mupange mpeleke mambo kwa Haji ama mahali napelekwa, ndio maneno iweze kwenda mbele. Naguo mũcemanio ũrĩa ũharĩrĩirio kaunti-inĩ ya Meru mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ ũgĩthiĩ na mbere na kwambũrũra ũrugarĩ mũingĩ, mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Moses Kuria akiuga atĩ kũrĩ na njama ya gũtwara andũ kĩharo-inĩ gĩa Kĩnoru kuma kaunti-inĩ cia Mount Kenya. Hii kabla mjaketi chini nitampa mmoja wenu Bwana David Washigo atasema. Ũteti wa BBI nĩ ũtanyĩtwo gũthiĩ na mbere na gũcaca matukũ-inĩ megũka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.